Gatagatĩ-inĩ ka itũra rĩ mĩhang'o mĩingĩ rĩa Gĩthũrai 45 nĩ cukuru ũyũ wa East African Institute of Home Care Management ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Edith Mũrogo ũrĩ wa gũthomithia aruti wĩra a wĩra wa nyũmba. Edith ambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo kũgerera mathomo agerie kũnina kĩnyararo kĩrĩa gĩtũngagio airĩtu a wĩra wa mũciĩ na ateithie airĩtu kwĩĩtĩkĩra. Wĩra wa nyũmba ũrĩa kaingĩ ũkoragwo gũkũ gwitũ rĩ, nĩ ũrĩ nĩ ta ũrĩ maturo maingĩ, nĩ ũrĩ ta matharaũ maingĩ na ũkaga kũheo gĩtĩo. Rĩu waga kũheo gĩtĩo rĩ, rĩu ũkoraga andũ arĩa maraingĩra wĩra ũcio rĩ, nĩ andũ arĩa mũndũ agĩte wĩra ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtigaga wĩra mwega agathiĩ kũruta wĩra wa nyũmba, nĩ tondũ wa mũico, nĩguo wĩra wa mũico ũrĩa mũndũ angĩtĩkĩra kũruta ĩĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoragwo ũhana. Rĩu andũ magaikara ta mawĩra mau mataramahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. No nĩ mawĩra ma bata mũno, mawĩra ma bata mũno tondũ mawĩra mau nĩmo manyitagĩrĩra ona mawĩra maya mangĩ. No thabarĩ yake ya gũkinya haha nĩ ndaihu ya makĩria ma mĩaka 20 rĩrĩa ethaga mũirĩtu wa wĩra akĩrera ciana ciake no akĩaga mũndũ wĩna ũgĩ wa kũruta wĩra ũcio. We nĩũĩ ciana nini ũrĩa ũyũ nĩ ararĩra, ũyũ arũgamire igũrũ wa metha, ũrĩa ũngĩ anga nĩ aitire iria na nĩ aragwĩta na kũrĩa, koguo gwakwa kwarĩ na kĩwĩra kĩingĩ mũno. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ, ngĩgĩa na challenge tondũ ndĩretha mũirĩtu wa wĩra trained ngaga. Koguo ngĩ realize atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na airĩtu a wĩra trained. Koguo kaũndũ kau rĩ, gakĩingĩra mũtwe-inĩ wakwa ngĩanjia kuona atĩrĩrĩ, community itũ kwĩna problem, gũtirĩ na airĩtu a wĩra trained. O kũrĩa wathiĩ onakorwo nĩ bureau, ũkerwo gũtirĩ na airĩtu a wĩra trained. Ambĩrĩirie na airĩtu atano arĩa athomithĩirie gwake mũciĩ kwa ihinda na ahũthagĩra ũgĩ wake wa ũrutani ũrĩa athomeire gũkinyanĩria mathomo marĩa endaga. Rĩu ndamatrainaga nyone kana kwanza training nĩ ĩkũ work. Wa mbere nĩ magwĩtĩkĩra, wa kerĩ nĩ makũmĩenda, nĩ magũthoma. Koguo rĩu ndamatrainaga tũkambĩrĩria na sitting room, tũgathiĩ kitchen, tũgathiĩ gwa gũkoma bedroom, tũgeka tũgathondeka compound, ũguo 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 rĩu tũgacoka tũkaingĩra kitchen tũkaruga, rĩu ngamabundithia irio iria cia kawaida tũrĩaga. Na ngwĩciria nĩgetha kaũndũ gaka nani ndĩkende rĩ, nĩ ũndũ wa my own background, rĩu ndakonaga na maitho ma mwarimũ. Ndageragia gũ solve problem ĩyo ta mwarimũ. Thutha ũcio agĩkombora nyũmba nĩguo ahote kũgĩa na airĩtu aingĩ tondũ mathomo make nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na ngumo, no ngumo ĩyo yagucĩrĩirie maitho ma thirikari na akĩgĩa na kĩhĩngĩca tondũ wĩra ũrĩa arutaga ndwatambũrĩtwo nĩ watho. Kuma hau nĩguo ndonire ndikwenda gũthumbũrana na kanjũ tondũ maranjĩra ĩno nĩ nyũmba, andũ aya ũigĩte gũkũ gũtirĩ cukuru ta ĩno. Ithuĩ tũtirerewa nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩno ũrauga nĩ cukuru ũrarani haha, ĩno nĩ tũrona nĩ nyũmba. Koguo ũrĩa twekire rĩ, tũgĩetha rĩu cukuru, rĩu nĩguo twokire gũkũ Gĩthũrai. Gũkũ Gĩthũrai rĩu tũkĩona nyũmba nene, rĩu nyũmba ĩyo rĩu tũkĩmĩcenjia ĩgĩtuĩka thukuru na tũkĩmĩ register as a TVET institution na ĩgĩgĩtuĩka rĩu cukuru. Gũkũ cukuru-inĩ ũyũ nĩkuo kĩoneki gĩake gĩthiĩte na mbere na gũkũrĩra nginya akanyitanĩra na rũhonge rwa gũthondeka mĩtaratara ya gĩthomo gũthondeka mũtaratara wa gĩthomo kĩa wĩra wa nyũmba. Wĩra wa nyũmba rĩu harĩa tũrĩ rĩu nĩ wĩra ũrathomerwo, mũndũ akaingĩra cukuru, ũgathoma, ũgeka igeranio na ũkaheo certificate yaku. Tondũ course ĩyo ũngĩmĩrora ũrĩa ĩthondeketwo rĩ, ona ĩna kinya maũndũ tũreta life skills, nĩgetha ũkahota akorwo nĩ gwĩbanga, akorwo nĩ ona tũmathĩna tũrĩa ũngĩkora wĩra-inĩ, nĩ ũkũhota kũ deal na tũmathĩna tũu ũguo. Rĩu andũ arĩa matagereire cukuru rĩ, makoragwo rĩu mũndũ ndarĩ ona macini ici ciothe ciĩ mĩciĩ. Mĩciĩ itũ rĩu ĩhana ta factory. Kwĩna washing machine, kwĩna blender, kwĩna TV, kwĩna computer. Mĩciĩ itũ ĩna indo nyingĩ mũno mũno cia thitima na indo ici ciothe cia kĩrĩu rĩ, nĩ cirabatara mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra na indo icio. Mũhiano wa cukuru ũyũ na indo iria arutwo mahũthagĩra gũthoma nĩguo ũraheana ũritũ ũrĩa Edith oete naguo wĩra wa kwambatĩria ikĩro cia airĩtu a wĩra. Ngĩambĩrĩria na kũma value, ĩkũmahe value atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa bata, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa gũtĩo, wĩra ũyũ wake nĩ wĩra wa bata. Nĩkĩ? Tondũ nĩwe ũranyitĩrĩra nĩgetha nani rĩ, ta mũtumia rĩ, hote gũkorwo ngĩruta majukumu makwa. Ũgĩ ũrĩa maumaga naguo gũkũ noguo ũtũmaga metambũre na kũmenya wĩra wao wĩ bata na koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo kũringana na gĩkĩro kĩa wĩra wao. Kũrĩ andũ mametigagĩra nĩ ũndũ wa gwĩtia mbeca nyingĩ, no ũmenye mbeca icio nyingĩ aragwĩtia Nake noguo wĩra wake ũgũkorwo wĩ wĩra mwega. Koguo airĩtu acio nĩ mahotaga kuona mawĩra kũrĩ andũ mamendete mũno, na ta gũkũ Nairobi kwĩna market nene mũno mũno mũno. Ithuĩ ona tũtingĩhota gũ train andũ arĩa othe marendekana Nairobi a wĩra wa nyũmba. Nĩ wĩra ũhũthagĩrwo nĩ aingĩ ta ngathĩ ya kũmateithia gũkinyanĩria iroto ciao angĩkorwo ciambĩte kũhingĩrĩrio nĩ kwaga ũhoti. Kũrĩ airĩtu nginya ũmũthĩ njũĩ tũthomithĩtie gũkũ mambĩrĩirie na wĩra wa nyũmba, ũmũthĩ ũyũ airĩtu acio me mabengi, angĩ me ona nĩ arimũ, angĩ ona marutaga mawĩra mĩkawa ona ĩno mĩnene, tondũ ona angĩ also ũthiaga ũga save mbeca ona ũgecokia college, ona wĩ wĩra wa nyũmba nĩ ũ discover ga kĩheo gĩaku. Arehoka wona wĩra ũyũ watambũrwo kũgerera watho na mathomo, noguo ona atumia mekũheo gĩtĩo, tondũ kũrĩa gũtarĩ na airĩtu a wĩra atumia nĩo kaingĩ mehokagĩrwo wĩra wa gũtungata mũciĩ. Meciria mau ma kũiga atumia riko nomo maya maratũma airĩtu aya mahatĩrĩrio na kuonwo atĩ wĩra ũyũ wao rĩ, nĩ wĩra ũcio ũtarĩ wa bata mũno wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutwo nĩ atumia. Koguo kĩhumo kĩa wĩra ũyũ kũnyararwo rĩ, no harĩa atumia makoragwo maigĩtwo riko na kũrera ciana na kũgĩa ciana. Tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatandatũ nĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũtambũra aruti wĩra a mũciĩ, na Edith arehoka ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo na ũtiganu gũkũ Kenya na njĩra ya kũrũmĩrĩra mawatho ma kũgitĩra andũ aya a bata. Watho ũrĩa twĩ naguo rĩu ndũmagitĩire na njĩra njega, ndũrama recognize na njĩra njega, no rĩu akorwo Kenya nĩ ĩkwambĩrĩria mũtaratara wa kũcaina watho ũcio, nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩmagitĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tiga wĩra ũyũ, Edith oho nĩ ateithagĩrĩria kũhonokia ciana iria ciranyamario kana ikaremwo gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ ũndũ wa mathĩna ngũrani. Na nĩ tũrĩ shelter kũndũ tũmaigaga ciana icio, magaheo counseling, akorwo nĩ mũrwaru agatwarwo thibitarĩ. Kũrĩ ciana cikoragwo kinya rĩngĩ ona nĩ ahũrĩtwo kana aka abuse ona sexually, magekwo maũndũ maingĩ mũno nĩ andũ. Rĩu acio tũmoyaga tũkamaiga shelter na nĩ tũmacokagia cukuru. Ndangĩrira gũtiga wĩra ũrĩa athomeire wa ũrutani, tondũ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ aũhũthĩrĩte na ngoro yake ĩkaiganĩra. Wĩra ũyũ nĩ ũhete, nĩ ũtũmĩte njigue wega tondũ maono marĩa ndarĩ namo, kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo, Ngai athiĩte agakĩhingia rĩu gĩothe 360 degrees. Mĩaka ĩrĩa mĩthiru mĩaka 20 rĩ, ngoretwo rĩu niĩ ndĩrutĩire kũheithia wĩra ũyũ gĩtĩo. Nĩ hetwo kinya kĩheo nĩ American Embassy, nĩ hetwo kinya kĩheo nĩ andũ metagwo Thomson Reuters Foundation nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũraruta. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩkũngũĩra Edith Mũrogo, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.